Tũrathiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa gũkirĩte ihoru itũra-inĩ rĩa Karimunge gũkũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa abithaa ũmwe wa mbirarũ ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa maragĩire na mũtino wa ndege mũthenya wa ira marĩ hamwe na mũnene wa mbirarũ bũrũri-inĩ Francis Ogolla. John Kinyua Mũrĩithi wa ũkũrũ wa mĩaka 38 aingĩrire rũhonge-inĩ rwa mbirarũ mwaka-inĩ wa 2007 ĩndĩ mũthĩ wa ira aratũngana na mũtino ũyũ. Kũringana na mũtumia wake nĩwe Grace Wambui marakoretwo maria na Kinyua mũthĩ wa ira mathaa-inĩ ma mũthenya no maramenya nĩ akuĩte hĩndĩ ĩrĩa mũtongoria wa bũrũri aranĩrĩire ndeto ĩno. Riboti ĩno ĩratũnyitire na kĩmako kĩnene mũno, ĩta breaking news, na ũhoro ũcio nĩ ũratũritũhĩire mũno tondũ information ĩrĩa ĩrarĩ John nĩ ararĩ thĩinĩ wa mission ĩyo ĩrathiĩtwo na kũu Elgeyo Marakwet. Koguo tũtinakorwo na information clear, noguo tũrakĩigirwe among the board, tũrakiuga no gweterera tũgweterera official information. Rĩu nĩrĩo thutha wa kahinda kaigana ũna president ndĩrona media kuna briefing ya president, na nĩrĩo no tũrahoyaga mũno nĩgetha narĩ Ngai amũteithie akorwo among the survivors, no president ara confirm nĩ among. Ararĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ, kana we eta your brother kana mũriũ wa nyũkwa, ararĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ? Eta my brother ndingiuga nĩ ta my dad, tondũ onakorwo nĩ ararĩ second born, ara he was my dad, tondũ ona nginya mathomo makwa mothe, mbeca ciothe ngĩthoma high school ona university, mena mũtumia wake nĩmo manisupportĩte, na nĩ tũkoretwo na wendo mũno tondũ tũreretwo twendanĩte. Njĩtagwa Josephat Mũrĩithi Kĩbuba na nĩ niĩ ithe wa John Kinyua Mũrĩithi, ũrĩa aracemanirie na mũtino wa kũgwa na ndege mũthenya wa ira. Mariboti maya ndĩramanyitire mũthenya wa ira mathaa ma hwaĩ-inĩ, ithaa ta rĩa thinacara ũguo nĩo ndĩranyitire mariboti maya. Ndĩramba ndĩrakĩnyita kũ ndege yagwa na mwana ũcio wa kuma bau, na mahinda macio ndĩranyitire riboti ĩyo, ndakinya mũciĩ ndĩrerwo nĩ mũbĩco wa Kamuku, nake aramenyithia wega, aranjĩra nĩ ĩgũire no mũbĩco ndonete anjari ebo no e thibitarĩ. Koguo mwanake ũcio wakwa akorirwo ingĩra njeci 207 nĩrĩo akorirwo ingĩra, na ararĩ mwana mwathĩki na mũigua, na tondũ twana twakwa nĩ tũna, ũcio nĩguo wandĩkirwo mbere nĩ thirikari, acio angĩ erĩ nĩ andĩke, no kĩmwana gĩkĩ ti gĩakwa kĩa mũico Rafael Kamuku Mũrĩithi ti mwandĩke, na nĩ ekĩte mathomo make computer mathematics, computer science nĩ ekĩte, na akoragwo gũkũ mũciĩ. Na nĩguo ũkiuga atĩ nĩ ũrarĩ gĩtugĩ kĩa mũciĩ, ũgũkorwo ũkĩenda kuga atĩa akiuga ararĩ gĩtugĩ kĩa mũciĩ? Ngwenda kuga ararĩ gĩtugĩ kĩa mũciĩ tondũ ciana ici ingĩ nĩ wakoretwo agĩcithomithia, akinya bau nĩ wandĩkirwo mbere 207 na nĩ wathomithĩtie Rafael Kamuku na akabota kũthomithia ona ũcio Joseph Mũthi Mũrĩithi, nĩ wandeithagĩrĩria nĩ ũndũ rĩu hĩndĩ family itũ it is unable, ndingĩabotire gwĩka ũguo. Mwana ũcio wakwa nĩwe na kanyũmba gaka gakwa nĩko anjakĩire ka mbere, koguo ona ta rĩu niĩ ndĩrĩmĩte na no tũrabangaga nake akĩndũmĩra mang'ombe.